Barothi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mbere ona ingĩkũhe second ithano ngũrie, what is a motor vehicle? Ngũtarĩre 1 to 5 njĩra na gĩthũngũ. Na wĩna ngari harĩa aja. Motor vehicle. Interesting. 5 seconds nĩ ciathira. Gũtirĩ gĩthomo gĩkoragwo bara tondũ ona ũkĩheo license kamweri kau kamũthiaga driving school rĩ ũkonio kũbuata lane na gũtwarithia ngari rĩ gatirĩ gagũthomithagia less than 3% ya gĩthomo kĩa ngari. Mbere ũngĩkuo nĩ school bus ndũngĩrĩhwo nĩ insurance nĩtũgire haha. Insurance ya school bus nĩ ya ciana cia cukuru ĩyo peke yake. What do you mean? Yes. Ndũkanahaice school bus ati nĩ mwambe kombora ũtue wagĩa mũtino nĩ ũkũrĩhwo worĩra. 1.6 million vehicles in Kenya it inspected to thaici twĩ bara. No nĩ irenda sticker. Nĩ tondũ sticker yagũrirwo 6,000. 6,000 times 1.6 is 7 billion nĩguo. Kugu kule andũ mathũkũma 7 billion o mwaka na ngari irĩ bara itarĩ ndore. Wakinya barabara rĩ, barabara citũ itirĩ science. Tũmauga science nĩ ciagwo. Mahũthagĩra cia mabati. Wahũthĩra aluminium ciũke vandalization ya barabara ĩkagwo tuku kaingĩ ona ikaragio nĩ borithi. Maiye chuma icio na andũ. Murari wa Barothi wa Thayo TV na ukaribisha uringi gũkũ mitambo-inĩ ĩno itũ na muthenya wa umuthi twina engineer Kimiti kana Kariuki wa Kimiti na muno muthenya wa umuthi tukire haha gucira ni oi twatua gucira ni tuciraga na koguo in fact ni undu wa tabara ici tukoretwo tukirehe na andũ aingĩ mũno makoretwo mena interest muno ya gũka haha kukuheana general knowledge ya ũrĩa maũndũ maguo nĩ gũikara bũrũri na arĩkiri kũmenya andũ nĩ mendete bũrũri wao. Koguo na harĩo madam mũrata wakwa mũno wĩtagwo arĩ nominated MCA etagwo Mabiribiri. Nĩnjũĩ nĩ ũmwe anarehe kĩcanga harĩa bunge tũrarĩtie nake mathaa maingĩ mũno ũhoro-inĩ wĩgemaine na ũrĩa bũrũri kana we muonere wake na ũrĩa na ndamũthikĩrĩria reke ngwĩre ndimenyaga so far advisors yere maheo president ni arĩkũ na mamwĩraga atĩa tondũ nĩ njũĩ no tũgũyũka hana twarangi na by the way ona maũndũ mamwe tũkwaria haha no nyende andũ arĩa in fact tabarĩ tũgũkorwo tũkĩrehe advisors acio nĩ marĩ tũthikagĩrĩria nĩgetha makamenya ũrĩa mekũmwĩra gũtiona ta maramwĩra ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na ũmenyo wakwa tondũ twaguona kũmenya kana nĩ maramũtara wega kumana na outcome kĩrĩa areka rĩu koguo gĩikare o hau. Ĩndĩ mbere ndaya tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center ngũthicia wĩkĩri wa Terrazzo Kenya marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathakaria mũciĩ waku nĩ mathakaria kĩgongona kĩu ũraka kanitha nĩ mathakaria apartment ĩyo ũrenda andũ makombore nĩ mathakaria ona kĩganda kĩu gĩaku nĩ mathakaria cukuru nĩ mathakaria kĩrĩa gwĩtwo petrol station ona mwako wothe ũrakwo flat roof yaku kũ igũrũ ngwĩra gwĩkĩragwo Terrazzo na rĩu kĩrĩa gwĩka nĩ kũthiĩ macerere harĩa Eastern Bypass handũ hetagwo Karũgũrũ. Wathiĩ nĩ ũkuona Express Terrazzo Center nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene mũno makĩria kĩandĩkĩtwo gwĩingĩra hau uge nĩ ndagũtũma na mena lipa mdogo koguo mũgũtirithania gathabarĩ megũkwenderia material na oho magwĩkĩra installation no ũngĩkorwo na mabundi maku ndũkamake nĩ ũkũgũra material ciothe na makũrehere nginya site-inĩ yaku. Nĩ gũkũhe namba cia thimũ 0798 333 0798333000 ũngĩthiĩ hau macerere nĩ ũkuonio ũrĩa marutaga wĩra nĩ ũkuonio mbica cia kũndũ gũthaka kũrĩa manekĩra Terrazzo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa Express Terrazzo Center na marathiĩ kaunti ciothe 47 nĩkuo marekĩra. Ndekereria na Malindi ndiragũceririe Malindi kiumia kĩhetũku na tũracira maũndũ maingĩ mũno ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa wanagũra handũ herami na wanakorwo ũgũrĩte kamũgũnda kahutĩtie rami ona wikaire harĩa wikaire wĩ Kenya kana wĩ nja wa bũrũri nĩ wikaraga ũguo karirikana wĩ kanyamũ kerami igũrũ na gatarĩ na goro
no ne kara guthondekera mbeca na nikio Maniland Realtors Limited courtesy of Mr. Maina CEO turagwetheire kuria Malindi Ramini utana kinya handu hetagwo Hell's Kitchen handu hetagwo Marafa tondu 2 minutes from haria mugundo ri ni Marafa tauni ya Marafa na ningi is around 10 minutes kuma tauni ya Marafa guthia au Hell's Kitchen andu gakimake muno ni kuigwa Hell's Kitchen ndiwe no ahahira ritwa riu no ni kerima kihoku kina mahiga mathaka muno makiria no ni undu wa rugari uri ukoragwo thiine nikio gehetirwo Hell na rimenya andu mahea andu maritwa mahea kundu maritwa ta macio niki kugu ne getumiro ne kundu guthia kwirwo ne athungu na kugu ona ungiuka mugunda-ini ni kuona ni handu busy muno na ngari cia utari magithie kwirorera kundu kukuretwo Hell's Kitchen ni kuri history yako by the way twa ndanaingira personally na tugataririo maundu maingi muno ni tour guides na kugu haha no uthondeke petro barabara-ini wige joint hihi ya nyama kana kindu kingi nigetha andu makihatuka ha magithia tariri makona handu ha kuria kana kunywa kahua or anything else barabara-ini ni kuna mugunda utamburukite na barabara-ini nduingirite na thiini utamburukite na barabara-ini uguo koguo gutire mundu kwaga kanyamu kahutĩtie bara ini koguo kiri gwika ni kumenya ati tutirendia goro 250,000 deposit kana 250,000 kuri mundu wa cash ari hena mĩeri 3 deposit ni 1,000 na installment 300k urihe installment ya mĩeri na deposit no 1,100 na thogorosho inclusive of title deed mai na thitima cia bara-ini na undu urangenire ni ati neighbor witu arahuthira mai ma tap koguo nawe woka no kugucia na thitima ukigucia hau na majirani ni maingi muno area no kundu ukina andu namba cia thimu ni 0798008008 ni yakwa kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 mahinda mega ngaribishe Engineer Kariuki Kimiti gukugwa Farodhi wa Thayo TV karibu sana karibu sana lakini nagukuwa na oringi ona muthenya wa umuthi twi haha na engineer na turenda kurora ni ngomo koragwo barabara-ini kana ni ungumania kana ni carelessness kana ni mwakire wa barabara witu hihi ingiukuruhania na ungumania eto gaka barabara tariu ne ndironire ga case andu marumagirira wa Janyarari ndironire arakarite kure mitandao-ini haria hao Kangemi tondu he gacira moimetwo no mucaina akiriho ni akarihwo nginya gacira kau no ria marokire ground maratua gutirikio ta kiu kihetwo na marawe moima gacira kandu gukirira you can imagine so hihi mwakire wa barabara citu ukosetwo ni ignorance na corruption na andu kwaga gukia twathondekerwo barabara for example tariu mutino rira na junto ko discuss wa hare githimo ni handu haroekaine bara ndikaire wega na hari uria hagu ni gwaku okay approach such a roundabout no harakirwo ndoni hakitwo ihenya muno by the way ni undu wa ikuo I mean which countries turorete kuta bururi na nikio ni nyendaga engineer Kariuki wake tondu ni ahotaga kuruta meciria make na uria wegirwo oi kwagwo ni guikara karibu sana asante yes barabara citu Kenya tabogithie mwirori Kenya ndiri rakaraga muno kinya hotakiriga ndakaraga ngamba kurigana ni kugeithadia mwirori ndakugeithia muno na ni wega muno ni undu wa ukorwo ugituthikiriria muno twina baruthi ria turariria maundu ma bata maguteithia kugeria kuokoa maisha ma andu aitu na makuonia mahitia kuria mekekaga nigetha tugerie kurekebisha tutige gukona mitino mithemba miingi mitino ingigiririkira na mitino ingitukosaga intentionally kunda kugeithia muno na ni wega ni undu wa kunikaribisha thank you muno ni undu wa uko mukiona program ciitwe muri andu aingi nginya ithu tuka appreciate tukamenya kuri undu tukoragwo tugika na Kenya KENYA juga KENYA ni kind environment not yet achieved hiyo ni connotation ni tondu tariu Kenya tuli gari 4.5 million out of 4.5 million kindu almost 1.8 million ni gari commercial hari thĩinĩ wa Africa
Kenya nĩyo namba 4 harĩ road carnage. Itongoretio nĩ Nigeria, igoka Ethiopia, igoka Congo, ni ithuĩ namba 4. No tutire ngari nyingĩ, to ngari milioni 4 ti nyingĩ. Ti nyingĩ. Kũrĩ mabũrũri marĩ ngari milioni 30. Na bado me accident nini gũtũkĩra ta Germany. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kĩ? Mbere ona ingĩkũhe second ithano ngũrie, what is a motor vehicle? Ngũtarĩre 1 to 5 njĩra na Gĩthũngũ. Na wĩna ngari harĩa aja. Motor vehicle. Interesting. 5 seconds ni ciathira. Motor vehicle ni kĩ? A vehicle is a transport vessel with road wheels for transportation of either cargo or passenger and operated by a skilled licensed driver. Ũngĩgweta ngari no nginya ũgwete bara na ũgwete ndereba. Tondu ĩrũngiĩ ti ngari nĩ nyũmba no ũkome thĩinĩ. No, the minute you have to move it, you have to stop it. No nginya wakũrithia ũkona control no hoti wa kũmĩrũgamia. Kuguo ũngĩkorwo toĩ macio rĩ, ĩgũgũtwara kũ? Nĩ gũkũraga, nĩ gũkũtũroria gĩthaka. No ngari citũ unfortunately Kenya, kuma ũkoroni warehe ngari Kenya rĩ, ngari ciarĩ cia thirikari, ciarĩ cia athũngũ. Kuguo Afrika ni athomithagio ngari ũmwe hihi ũrĩa ũrĩkuaga mũthũngũ, na kaingĩ ona athũngũ nĩo mekuaga. Kuguo gĩthomo kĩa ngari gĩtirĩ kĩanyitwo Kenya. Ngari itũraga ciĩtĩkĩtio no cia athũngũ, tondũ nĩo mathondekaga na kũu, ithuĩ tutithondekaga. Kuguo na tutithomithagio ngari. Ngari ndĩrĩaingĩra mũtũrĩre-inĩ witũ, gĩthirikari, kĩ andũ. No mũthenya ũrĩa mami wanyu athiaga maternity gũgũciara rĩ, most likely na age itũ rĩ athire na ngari. Ũgĩthiĩ cukuru mostly ta secondary rĩ, andũ a gĩcagi rĩ, mathiaga na ngari. Warĩkia cukuru wahĩtũka rĩ, ũngĩandĩkwo wĩra mwega ũgũraga ngari. Nĩ kaũndũ ka mbere. Aha, good. No ũngĩgwa igeranio ta rĩu ũgwe kĩgeranio class 8 rĩ, ũtuĩkaga ndereba wake atũrori tũrĩa tũkũrũ itũra-inĩ. Tiguo? Kana ũgatuĩka ndereba wa matatũ. Nĩkĩ? Tondũ tutirĩ twanyita ngari nĩkĩ? No kũhaica tũhaicaga, ĩgatũtwara, ĩtũkinyie kana yage. Ona nĩ ũkĩririkana kũrĩ ngari ciaragwo Nyĩrĩ kana Matu-inĩ. Icio nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ ũrĩ ngari na ndũrĩ wamenya ngari nĩkĩ? What is a motor vehicle? Ti gũkĩonania ũtwarithagia kĩndũ ũtoĩ. Wewe ũyũ steering na pedal igĩrĩ harĩa ithatũ na gear ngari manyu kwisha. Na kwaura rĩ hũre waipa watuka wakie tawa kwisha. No pedal ĩno ũkinyaga rĩ, ndũĩ na kũu thĩinĩ ĩthiĩte gwĩka atĩa, tondũ athomithirio. Hĩndĩ ĩrĩa gũkire Michuki rules rĩ, nĩ ndakirire ngĩũria atĩrĩrĩ, Michuki ona ndangĩakorwo na maũndũ maingĩ mũno ma hihi no gũpunguza passengers matige gũikara na tũmatatũ-inĩ maikare atatũ, nĩgetha comfort. Tũgĩthiĩ Nyĩrĩ mũndũ nĩ anogaga mũno to mũhinyanĩte ũguo. Hau nĩ twateithĩkire. No indo ingĩ arehire rĩngĩ ta gũkũ town service itiarĩ na bata. To ngari ya town itindaga jamu-inĩ ũguo kũmĩkĩra ngavana rĩ, ndĩrĩ na meaning mũno. Ngari ya town ona nĩ ũrona ona thaa ici tũbathi tũtũ tũretwo go bus nĩ twĩkĩrĩtwo chuma ya kũnyita. Kuguo andũ nĩ marũgamaga na gakandĩkwo harĩa 30 seated 15 standing. Yes. Ta KBS tene. No matatũ ici ingĩ ikerwo itikarũgame andũ. Tuguo. Sheria iria twathondekire rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ciateithirie, nĩ ciapunguzire road carnage. Na hĩndĩ ĩyo no ũrĩa kwarĩ na seriousness nene mũno ya kũgeria kũrora barabara. Acha, nĩkĩ? Tondũ barabara citũ rĩ, mbere wauga o haha ungumania nĩguo tongoragia. Number 2,
gutiri githomo gikoragwo bara tondu ono kiheo license kamweri kau kamuthiaga driving school ri ukoni ukufuata leni na utwarithia ngari gatiri gaguthomithagia less than 3% ya githomo kia ngari no njuragia atiriri to tutiwe ngari ri tucokaga kureko tucitwarithie niki agiko tukioi niki uratwarithia thiti uyu kuraga ona tikaba ngasi riko tondu no gugiakia guhure mugwe wakie uruge andu athi nayo na ndurathi handu thina ukagira riri andu aria matongoragia o maundu ma ngari ri maundu ma barabara ri Ministry of Roads Transport matongoragia me wabici nawe ni gukua go kugo maundu maria mainivavaga ndereva wenda moi oi gwathana na statement iria yumaga thiini wa thirikari riria kwagia accident nyingi ri ni madereva wakue waangalifu no na riria accident itahanikite makoragwo mari waangalifu no niki gitumaga what is an accident? An accident is an abrupt occurrence mostly due to human error or mechanical problem. Ciumaga ku human error ni tucirore human error ni cio nyingi. Number 1, fatigue, kunoga. Gari ni nogagia mundu muno gutwarithia kwanza mandu aria matwarithagia commercially ni uru wakuo ni ngari ni matatu kuma kundu ta Eldoret guka Nairobi kana unge imagine driver kiruta ngari Mombasa arehe Nairobi kilomita 500 ni dutetwo ni bathi kuria Lake Victoria yetagwo Tange ikidehere ha Machako ndanogire muno tondu hirio niguo gwakoretwo na bathi yakite accident yetagwo sete tu sete koraga andu 40 riu kwari the same week koguo ndiahingira ritho tonaga ndereba hano nake kura bara wetigagira nginya ukaga toro. Yes, ni tondu barabara citu itire githomo na suggestion iria yakwe koragwo iri number 1 ni atiriri ni tungithomithagia ciana ngari kuma grade 1 class 1 primary nginya form 4 tondu ona nio the most interesting subject hari kana actually kana kendete toy. Yes, toy kaingi ni ngari ona tene twaugaga tuiritu twendete ndori na tutuhito ngari surprisingly tuiritu ona twendete toy cia ngari o tatuhi ona kana katari karamenya kwaria kangiona ngari kagambaga tayo brrr niki tondu interest ya transportation hari mwiriri ni very high kuma guthie na maguru na mwithikiri kibi ngari no tutire tuoya kiu ari githomo ito ngari yakire ya mukoroni na ona riu no ya mukoroni no withondekaga haya tu barabara citu tariu no nire githumo oguo wauga ndugia crowd about kirima-ini tondu one side igukorwo iri nyinamu na ngari yagirire ikihura kona uria twaugaga haha horo wa reri einame na thiini ta kibikibi ku barabara hingo ciothe kona-ini einamagio na thiini nietha centrifugal force ya motion ya ngari no igithii uguo ri ndikainame na ona einama na njari ndikainame barabara nyinamu tondu uking'auka nikio kiang'aurire bathi iyo ya Githumo ni kuinama na nja barabara-ini nyinamu na nja nikio ronire ona andu ni maroi tondu approach roundabout kirima-ini ukamihura kirima-ini kuguo one side of it one quarter yayo ni nyinamu nikio maratengerire kurekebisha tondu thina niki andu acio matingiriho ni insurance mbere ungikuo ni school bus ndungiriho ni insurance nitugire haha insurance ya school bus ni ya ciana cia cukuru iyo eke yake. What do you mean? Yes, ndukana haiche school bus ati ni mwape kombora utwe wagia mutino ni ukurihwo worira school bus irihagirwo insurance ya ciana cia cukuru iyo bathi andikitwo haria thi Kenyaga High School
aria mari thiini wa bathi on ya Kenya High School no leona cukuru igitukania ciana still kana mwakobora bathi ya cukuru kana mwakobora bathi ya cukuru muthianga Mombasa mucoke mutire insured mwagirire muinsuirwo insuo thiku icio murathie nayo muinsuo mwakuinsuo bathi yo igigwa morira Tore omothe uyu ingetwe guthie kundu ta Israel. Gea visa ni kuegwa insurance. Yes. Ngethie kundu athie Vietnam. Yes. Tore na insurance. Ya hindi yo muratura. Hindi yo muri ku. Tondu leo no ko insureirwo aria me thiini. Pilot na cabin crew. Inyua yange ni individual by name. We ni vokali ho wagwa nayo. Ndege ya Ethiopia yagwa ni mundu uri uri thiini hindi yo winchu na niwe wirihire insurance. Riu ithuĩ gũkũ rĩ maũndũ macio tũtiũĩ twĩkaga maũndũ kienyeji ni ndakĩmaka na nĩguo tũrete bathi cia cukuru ni tondũ ndĩkũrĩhio raithi ũkĩrĩhio raithi tondũ rĩrĩ insurance yayo nĩ third party ya ciana cia cukuru ĩyo akorwo nĩ ciana 51 nĩ third party ti comprehensive rĩu thĩna ũkaga rĩrĩ wagĩrĩire ũinsuo na rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa bathi ĩyo insurance citũ rĩ nĩ njũru mũno tondũ ona nocio ciacenjirie phrase o tene gĩthweri-inĩ ajali haina kinga tũgire haha hĩndĩ ĩngĩ gũtiugire gwa ajali haina kinga nĩ kinga haina ajali no nĩgetha mwendie insurance rĩ ngari no nginya igwe ngari no nginya ihũrane tondũ ndũngĩgirĩrĩria makĩndũgirĩrĩrie nĩ kĩna nĩkĩo magwĩtia insurance nene githĩ tũtiaugire ũguo rĩu nĩ tũrore barabara citũ mahĩtia macio nĩ maingĩ mũno tondũ ona njũragia atĩrĩrĩ fine ta rĩu twĩkĩrire ngari gavana nĩ thũkagia ngari mũno tondũ ĩthũkagia hĩndĩ ĩyo ĩrarenga maguta wakinya speed ya 80 na nĩkĩo wonire gũcoka guoka gavana ingĩ ndĩrengaga nĩ kũhũra ĩhũraga alarm tondũ yarengaga hĩndĩ ĩyo ĩrarenga ũguo ĩrathũkia diff kwa matatu wagora wekira gavana igithie miaka 2 nirenda diff ĩngĩ nĩ ũndũ wa kujaka yarenga maguta kajaka waki nĩ mahĩtia ngari citũ rĩ tuticiroraga tondũ ithiaga inspection rita rĩmwe mwaka na inspection ĩno rĩ ta rĩu twauga twĩna ngari 4 million 2.5 million isiagirire guthie inspection no mugi ukindu gitagwo NTSA ugiko ni go connect NTSA uhuraga thimu ukauga lori yakwa ni agira ndarutaga wira kwa kambuni ya guthondeka bathi bathi yarika guthondeka bode na nitwekaga mahitia tukamiongerera viti nginya thutha nikiona muchunju wa bathi ni muraihu muno maguru mari gatagati ni kuongerera tuongagire chase nigetha iganire itingi igiri thutha ite cigana ite ithathatu kia mwico na ingi ithatu na ingi igiri nona ndatu cio ni igana ni andu 11 no bathi ngithi inspection ndingihituka ku kambuni na nathondeka bathi ri no thimo KDQ 4XXY imemalizika nifanya nini tuma 6,000 taletewa sticker kesho ni inspector 1.6 million vehicles in Kenya it inspected to thaici twefara no ni irenda sticker ni tondu sticker yagurirwo 6,000 6,000 times 1.6 is 7 billion niguo kugu kule andu mathukuma 7 billion o mwaka na ngari ri bara itari ndore na we wameigira ugakora ina sticker inspected siguo bere wa inspect ngari ritari mwaka na ngari yagirire ku inspectwo randomly maybe once a month randomly muthigari wa traffic ndoririe muthigari tukiuma Nyeri athiriri agioka kirora sticker no matatu ina sticker ta kenda ici icio ine acithio kwa ya thutha aciengeira ona nithiekaga ndereva arikia ri agioka mwena wa ndereva ukigira ka 50 ngimuria athiri njikari nginitie na ndereva
Sasa afande, na hizo sticker zote umeangalia, kuna ile imekuambia hii gari iko na shida gani huku chini? Aje ile hiyo sio kazi yake. Ngemuria kirora gaki. Unatika mugia kiruga mio dereva aikunengere 50 ule kiathi. To gari no ri nirarira difu. Tugithie na no tondu amirore rungiri ni amenya. To masagestagira atiriri. Meherie thigari cia traffic bara. Tondu iracio ni kuoya hongo. Na thigari cia traffic ni cioaga hongo nyingi tondu moyaga between 15 to 30 million shillings per day. Kuma barabara ni besha nyingi, ni besha ispreadaga nginya igakinyo State House nitwarie ma tondu muthigari undaigitwo barabara wa go protect safety aigitwo wa kungania besha. Muthigari ule wanaga wa kivikiviri wa kombolithitio ngiri ngitaiga na mweri athie thukume ngiri ona hota guthukuma 300 arehe ikivikiviwe mwenye kule ya alihaga. Kugu nikio wona alivara wira wake ni arugamia akoya akahaicha agathie mwena ungi kana akarugama handu ni uri wa muona rungu. No tungenda go safeguard safety ya barabara citu ni twagirire gwika kaundu raithi muno gekagwo ni mabururi maria manene ta Germany. Gukoragwo na andu metagwo traffic mechanical inspectors. Na ni akari muno maroraga nginya barabara tariu iyo ya Githumo ni ngiamenyekete one etari irarika. No we akurugamia kindu kia mbere tariu ngari citu ciagirire gukorwo na buku itagwo logbook tie no ya mwendanagiria ngari nayo iria twakoragwo nawe mugithi-ini ikarage hau ngari-ini yo ni akwandika mahitia any defect wa sense yandikwo hau nigetha mechanic uri uri miroreri ndaru thoma ibuku riri uria matereba mandikite no farana kuori dereva andike no riria uri rugamio ni traffic mechanical inspector ona ni akwiraga dereva karia pande ile akoya ngari yaku ona ni agutwarithiria haha reserve corrugation ni aigwe siguo gacoka ona ndakwaria na akoya ibuku new ball joint, new racket, service your brake. Akwandikira maundu macio mothe ri agacoka akoya kanyamu gake akaruta sticker. Agiruta ya red. Ngari yo yaku ni akometwara police station amwire mume muthii mugethe ngari ingi amitige ku ukamithondekera ku no mwethe okay inspect. Na ga sticker kau ekira gicicio-ini ono uri ungi ugucamania nawe angikira ka orange ringi akwandikagira kuhe 1 week uthondeke ngari ucoke ona ko kunyitira Eldoret umuhurire Eldoret akwire aitha gutume kuri inspector ungi akonfirm na marithiti maria wagura nginya parts oige watachi buku-ini iyo ni service no ithuĩ ngari citu no urora ni muthigari ucio rugamagia kwa FF aca ku ngari citu 85% ithiaga ire defective 85% to itiroragwo yeteire karorwo next year na gukuona yarorwo na wirwo cenjie kinari uguthii ukore kiria wenderio ni fake no ni giekirwo kingirire ku nigetha giuke Kenya kingirire tondu kuri party ya original ya Japan kuri party fake ya Taiwan ya Taiwan irauma nuthu bei na we urenda kuhanga na ihenya wambe uthi wiki ino ona ni ukora ball joint wikirite igatuika tondu ndikirwo x-ray ya thondeko so ingirire poti na tondu kwena Kenya Bureau of Standard ndina mirorari ya mihuraga sticker ogwo yahurire sticker last year iria ciokire last year so we had disorganized nikyo turagaga andu aitu na namba nene Kenya ri tariu twiragwo atiriri o mwaka gukuaga andu 3,000 barabara acio ni aria makuaga on the spot ungioyo mutihangi utwarwo thibitari nine wiki ono nine mathaa 5 ukwe we ndutaragwo hari andu aya 3,000
we wakua ni undu wa injuries sustained after in a road accident. Na actually niguo postmortem wekuma. Tiguo? Ni arableedire muno. Ni arableedire muno nundu wa kuringwo ni ngari. Tiguo? Yes. No uria wa hubirwo gacuka hau barabara ri ucio andikagwo arakuire on the spot ni oya 4,000. Total number ya andu aria makuaga thiini wa bururi wa Kenya ni undu wa road carnage ni an average ni around 15,000 every year. Tondu twerwo ni 4,000 3 times the number icokaga gukwira na ku meherio ha tondu aria makwa matiko mari aingi aria matuika injured nio makwa mari aingi oiguaga makwa 5 mati hangi 18. That is it. Tiguo? So ithui ni biashara. Actually ndakwirire ni biashara na ni biashara njuru tondu riri ni biashara encourage agwo muno to muthigari uria wakioya mbeca ta riu ngiuka haha ndauma matatu iria nyumire ngiuma guo muthigari oya ka 50 akirikia kuoya ndamwira wewe unalokota pesa ya nini ajuria wewe ni nani ucio wathira yule tondu ya 50 ri oya yake. Thina witu ni corruption, thina witu ni mismanagement. Now Kenya ni logistical state. Actually we are not political. Kenya in the world no go bururi uria wathondekirwo ni reri. Reri ni oyambire gwakwo kimugunda gitari bururi ugithie Uganda. Tiguo? Go protect kindu we tuli the source of river Nile. Tiguo? No macokire guthondeka bururi wetagwo Kenya in 1919. No reri yake to mbere kuguya logistical ithu ni bururi wa kuhitukira. A disadvantage itu iria nene ni atiriri tarure Mombasa kuma gukuraga rori 3,000 muthenya ikiuka Nairobi. Haya Mombasa ni gukuraga bathi ikinya o 100 muthenya ikiuka Nairobi. Na Mombasa so ugirora barabara ya Mombasa ni so congested iriri nigiri muhuranaga mukiovertakana muhuranaga ni undu wa that traffic difference. Lori irathie 40 urenda guthigana ria 40 kugu mwahingica na hanini no either no ametonya thutha kana ukiovertake ni mwahurana niguo no taruko barabara ya Mombasa guthio maraba ni atikirwo serious nesire yagirire ri igire dual carriage na ile maini ni ithatu sure nigetha mutige ku overtake na mutige congestion ino ya different speeds ni uri warora karaini gathuraku riri serious muno igithie guthamia matumbe kana guthamia no uri iranganaga imwe itithiagira iguru wa iria ingi na speed nene muno guo niguo barabara itu ihana na nikio wonaga twina ngari milioni nyange contract uraga andu 15,000 mwaka ri nona ratio nene muno sure tondu hari miaka 10 andu 150 actually ku nita kuguithia jumbo jet imwe o mweri na ni ugutiguaga ndege o mweri thiini wa thi na tariuri na ini kwina ndege 7,000 riera-ini ndagika ino turari ni kuona rada ndacio tiguo nona ni ucionaga ha nginya ukona ta ikuhura na thimu-ini ona barabara itu ri kwanza ino itagwo the northern corridor it's so busy tondu isavaga kuma Mombasa guthie nginya Congo no ngari iria nyingi muno ciumaga Mombasa ciukaga Nairobi igakinya Uganda kugu handu hau ni so congested ati na umenye no hot population ni hakuhi 65% ya Kenya ikaraga along the same route una to personal twanyu tulioha batha ni kuri rada ya ngari matitikagira gutuhe tondu riri ni mukuona maundu matarenda muone tondu maundu maingi mungimenya maria tari turaubura haha ni moru muno to mahitia maingi ma barabara matikosagwo actually ni dereva makosagwo ni mahitia maria dereva aigirirwo minoga tugire minoga dereva wa turera ri endagwo aume nayo Mombasa na no araharakishwa kiurio uko wapi mbona umesimama no ngwire dereva ucio anoga atari arakinya mutito
Koguo agirire kungihotekeka barabara iri congested uguo akome Mutitu, akome Nairobi, akome Naikuru, akome Eldoret, athie Maraba. Meragwo athie express kungihotekeka akome Nairobi. Koguo guthie mathaa 12 mfululizo. Twagirire gwika atiriri. Tariu ndirakenete muno njiguite twahota gwithondeka digital driving license. Thimu yaku ndiri na sim card. Nigetha uhote kuoperate maundu maria urenda na thimu githi ndugikagira sim card yaku. Kayona driving license yaku utakagirire gwikira ngari-ini. Ni ta nyamu ino etagwo atia ATM card. Nigetha ngari yoka Kenya ri ni fitwo na digital driving license. Yes. Nigetha we wako ni ugutwarithia ngari ri uke na license yaku harukie ngari-ini iguthome ritwa wikire pin number iguthome ritwa ya yetikira wi valid ni atia 1 ni hurukite mathaa 8 kuma riria uramirutire ngari-ini ndironania in operation strictly. Na niwe system cia andu ametagwa Uber na Bolt niguo mawakaga. He hindi dereva wakwa erga kunjira ngari kuona indo ngari gone kia rorwa guku atia ni suspendirwo ni ku overwork tindio kugo homokete etereire punishment ithire nigera acoke bara. Look at it. No tutirenda uguo ndiri fine muhindi ndarenda kwandika matereva matatu arenda uyu umwe arute rori Mombasa na mikinyie o Kampala na kungihotekeka athie na mathaa 24 mundu cio anogaga atia Kuguo fatigue ni kindu kimwe gitumaga oni uri wacoga ugitwarithia ngari ona ngamerugamia handu nyabe ngome tire mwe kana mbere kana ikumi ikondo arugamire we ngiri hell mahitia macio mothe matukanirwo nimo mata tukugaga wekira license ikwambiria gutara hau na ona warugama urute sorunga ndurutite mathaa 8 wacokia iguthio na mbere na gutara mathaa macio mothe haria marithire mathaa 6 ikuhe warning na mathaa mathira biu ikurengere ngari maguta urugame nona kugu ndunginoga no rutu nogaga tondu riri license ye muhuko na maitho ni manogire actually maitho manogaga ugakora ni uhingurite na matirona ndanatwarithia ngari ngigeria gukinya Eldoret nyumete guku ngakinya handu ngakora moko ni marariganirwo ni kugata ngakinya kona-ini ungiiga kando ngikoma uguo wauga no ikoni ndahuragirwo thimu kurio uko wapi gitio githi na mbere ndukavutwo ni muhindi so maitia maria me barabara citu ni intentional ni tucoke hari githomo kia ngari tondu na second ithano ithirire utari uranjira motor vehicle niki mwana uyu wathomithio ngari kuma class 1 ri class 1 ma kuthoma ngari theory muthi tuguthoma ciana ikero muthi tuguthoma what is a bus tuothe tuothe tugacora bus na tumundu thiini tukirwo bathi niwe kuaga andu ruciu magathoma lori muthenya ucio ungi magathoma ngari nini hari ndi magathoma muithikiri magikinya 3 ri mambiri gwaka toy mathake nacio makinya class 5 6 ri ni magwaka go kart masukumane nacio nigetha on iheo guku iratha kana ngari cukuru ri ona ni kugwa kimenye seriousness ya kugwa na ki na ngurutuki kugu gitigwetera kagwa na ngari githomo kiu kiume o primary mundu cia gikinya form 4 ri githi ndagithomithitio engine na gathomithio suspension na gathomithio air system braking system hydraulic braking system tigu kugurua guko o ngari tani no we expect gwatiriri we ugure ngari ucoke ugure license driving license to na ukigura ucoke ngari ino tiga hihi kuguru igucijia na nikuo ni kumugiaga muno ri maundu macio mange mothe ni makanika mwina makanika maigana thiino wa bururi na ni igana moi ngari kugu na wa mutwarira ri ni athondekaga wega nduricua ndui kugu no ko turaga na ngari defective haria na hii niyo igakuraga
Ikana hihi ya kuheaga option ya kuhuthira indo itai na goro ri ndukuhone ta wahuthira mbeca ndakone tari na goro tari we wina goro ira ndugathi hari ungi ini na ni akwira atiriri kuna ya Japan kuna ya second hand kuna mpya ya Japan kuna ya second hand ya Japan na hiki cietha go XUK na XUK tiguo ire maretwa maingi muno no nwaigwa we nduyo na niki urekirirwo tondu ndui ngari gutiri ngari ni wagurire no ndumiui uyo rogo buku yandikitwo we na ni uri license no ungiurio ngari no utwarithagia nikiri ndumiui wakinya barabara ri barabara citu itire science tonguga science ni ciagwo mahuthagira cia mabati wahuthira aluminium icoke vandalization ya barabara ikagwo tuku kaingi ona ikaragio ni borithi mayechu maisho nandoi so ugakora yo ninge barabara nayo na yani karijagwo ni thoko ya scrap athi batuiria thirikari ire thoko ini mutikihũthĩre plastic recycled tiguo ito plastic recycled no gukia di ona ndiri na value nene ya gutuma okure no chuma na aluminium igo gigikirwo makiumagara hwaini ucio hatire wo kumenya nake urorete kona-ini ndungimenya haya tu eventually mahitia macio mothe macokaniririo ri nimo matuikaga carnage ino nene o na ugire gucoka wongerere corruption riu even mucho kabitha tugeka atia to ngari no irongerereka na tugire indo ici nacio radio substandard ri cigara ire kuria poti na cia kirio na ona ne ukore muginya ciena rori rwa Kenya Bureau ya kirio ga sticker na sticker urio wendagia muhindiri agurite sticker na carton na ikimana kuria poti ne moe to hethi mwe hurirwo ndio murigo fulani mutigatie mukiorora muno kuna vitu ya fulani wa fulani msishughulike nayo so indo icio ni ciguka imurage tondu akorwo ni chuma ya egiunika waringa pothole na pothole farare kariu ndirekire study ya bumps ndakora kumana Mombasa guthie Marava twina bump ta ngiri 20 bump ngiri 20 cianangaga ngari ati ugikinya turere gikinya Kampala irabatara suspension iyo hakuhe rutanio ikirwo ringi bump ni yake ndiratarire bump ci haria kuma mwaingira mwihoko ndugukora umirite Githurai ugukinya handu hetagwo progressive anyita andu kinyete hareri rugite bump 39 alafu I mean such a short distance no akinya breki kogu no wawe ya breki kunduta kwagirire gukinya breki muno no wachoka akone manyu ni rori uchoke gia kuma na baitha thatu uchoke ginya na baitha tu tajira bump icio ciothe ukigeria rori heria aya mwenye dereva ni aranoga tondu riri operation ici iri ciako gucenjia gia ici na concentration ino na ndakaringithie ngari ino bump emunogagia maita 10 o distance no hata guthie kilomita 200 no aranoga na kilomita the first 50 ici ingi igana ria 50 aguthi emunogu tondu bump na thina witu wokire atiriri bump ciambiriirie gwikirwo tutauni-ini tondu ningi ni mwacenjirie barabara cianyu mwarekire ni highway no tutuka tumirorete atia tene plani cia muthungu highway rio eno tauni iri guku muingire kabisa uingire na kutamakuyu makuyu tauni iri kuria murimo no highway haha no still mugacoka mukarehe tuthoko ha ati twa maembe na makondo bi koguo kona kiundu ta kiria girari na guku rodiani rori go kaingirite tauni koraga andu 56 chori hari ona kingi kirekekire bado sindio to mahitia maituri ni intentional tugire atiriri na twanauga atiriri faida ya road accident ri iraguna ginya ndagitari thibitari nda moshari ndagitari ni andu acio the mati hagio ni makuriha thibitari ni makuriha mandagitari ni makugura ndawa andu amathanduku ni tuthie kuria kira makua andu aya 15,000 ri ithanduku ni 10,000 guthie 20 guthie 100 tiguo
nginya muhunji uri rihwo oke athike mundu uyu no athukuma ona baadhi ya thukuru iri komborwo so ni biashara nene muno itangiendwo ethire biashara ino ndingithira tondu riri ni muthigari ukuga road carnage nyihanyihio kana ni thibitari ikuga kana ni minister kwanza ona niwe muthukumi muno tondu hongo ino yoganio ri kigina gia kiambe kigirirwo metha-ini atanoka wabici agikoraga hau na ni kuri agent uri urehaga gugakinya handu ru na thigari igakona iretigira anti corruption thigari ikandika andu akumoera mbeca ku muthigari oya guko gwarugamia lori ndirugamaga haha thia ekarugamo haria mbere hena mwanake wina history heja baturari na weekend iratwira ucio ni atigire no niguo yarutaga ko borithi ndahutanagia na mbeca borithi arugamia yarugama haria mbere niwe woyaga uria ni wokuoya no to muthigari anyitwo ni anti corruption to aje ndeto icio toragia Saturday akinyara nyitwo maita matatu no thimo ya hura no thimo akarekereri sindio NTSA ri tari wona ndirakirikana muthenya ugikago ona nitungiagwetire NTSA ri atwaragio horo wa Moledat tondu ni National Transport and Safety Authority. Transport ni ki ni ndege meri mugithi ngari muithikiri kibikibi tiguo na nginya maguru pedestrian tau pedestrian yagirire gu keep right ngari keep left nigetha umione giuka no tukipaga left ta ngari ku ngari yaku kuone ngiuma bara we ulimenye kuhitukire nawe tiguo ni tuthomithagie maundu macio no hagirire gututhomithia na marayas na bodo yothe ari regulator wa nginya indo cia ngari tindio tondu ngari ni nginya indo ciayo tindio tariu ri ni twagi I think maguta no mo turegulator muno indi sondo na tweri ya ndo maguta ni undu akatel ni tuthie undu ungi tutekaga ngari ici citu ri tugire ngari ya miaka 8 ni nguru ukage ngari itakinyitie miaka 8 ngari ikuraga ri tajira yaku ni nguru ngari ndikuraga ni miaka ngari ikuraga ni wia ku ngari ona miaka 8 no kweri nguru gukira miaka 15 yes to ni gukora atiriri ngari kiuma Japan ri iri second hand ri ithiite kilomita ngiri 40 irejagira hau 30-40 tiguo haya ngari no yathiite kilomita ngiri 40 ri nwethie kilomita ngiri 700 irio njeru tondu o part ya kinya service time igachinjio kugutia guthoma miaka age date of manufacture inspecting ngari umenye kai na indo ciothe njeru tiguo tura body de kilipe yagu yes no ithu tugiuka na ukatere wa miaka 8 nigetha tulimetiriri ngari iria tura import nigetha twendie citu nwanyita ni kulimit ni kuhingiriria andu matikagie ngari no ngari ino warega yuke na miaka 10 ri igikwethiite kilomita o 100 ri na nwethie 700 ri ithu ndukuona nwa mite na kilomita 600 ingieka atia na ngari ino ri ni ngioka kwandika bado andu agumithondeka taru ri tarora Nairobi matatu ikurite atia ukinyaga flow kaigwa flow athie tofauti na giti to ngari ni atuika ngire githira design ndikanirona ngari cia na uko gwitu guko kwanja tuigite studio ciko cikaraga uguo kwanja matatu irombo ina maguru matungu thutha ko matatu cito cikaire o tondu riu macio ni madoido ria wongagirirwo barabara matatu iraikara na guko gwitu tindio koguo andu ame hathutha na ndimenya magaguthamba mburi tari wona ndirarigirwo atiriri riu ngari ta mood tondu ni ngari ya milioni 20 ri mbere madoido cio ri ndereva ni concentrator ndiwe ndigwiciria tondu ina inegene ringi muno na hoi nyingi muno kuguo ngari yo no ike accident raithi muno
Ngirora ngari iria ithiaga Rongai-na nikuo kuri ngari iria thondeke muno iri ngoma nyingi muno ri ni tondu ona ringi imwe cicio ni cia thigari na iria ingi ni ciandikite thigari ati muthigari ni womiethagira njira i overlap tiguo so lawlessness ino yothe ri niyo ikuo ici 15,000 niyo andu aya 150 aria matihagio o mwaka andu 150 ni andu aingi ni githingithia so ithui barabara citu ni ithingithia cia gutwananga na guthondeka mbeca na mbeca citu tucithondekaga na gukua mirigo kana andu ni utunyani ni cartel tungicenjia atia mbere twagirire gu separate ministry ya roads na ministry ya transport nigetha wa transport arore wa roads nake wa roads akici ndaraingĩrĩrwo no wa transport muno ake barabara njega taruko marari ma minister meri haria Githumo ni mangĩrainganĩrĩire mangĩrarũire tondu riu ri uyu wa transport akera wa road ni kuri handu acio ona insurance mahitia ni maku no riu to ni umwe ona ndanauma wabici arera gukiroko gikigete kuri bathira gwira ajali haina kinga wajaribu ona nyonaga minister icio ni kire minister icio ntaireanaga na ya internal security tiguo ndokora iyo ni araria muno ukira ginya ya bara tondu muthigari niwe wina si tu muthigari akwandikagira karatathi uthii igoti-ini tiguo wakinya igoti-ini ri we wi ndereba ri ukohu ngari ikarekio ni athondekwo na ngari ti yaku tari wagweta bathi ya city to city ndereba ucio riria atwikire ni agũithia ngari tiwe ukiragwo ni agũithia tiwe ũgũgĩthitangwo eteteire akiuga atiriri ngari iyo ĩgĩkũrwo Nairobi ri ni igwire ni ndito muno tondu yekiritwo mirigo ya bathi igiri iguru to bathi iyo ingi ni athukite kaga guthii na ari na excess ya andu 30 agikuruka maĩ mahiũ ri ai complain na manager atiriri ngari ino ri ni ndito muno ri ni ndirona ta ngũhota kũmĩtwarithia akirwo akondu kuhota kũmĩtwarithia mitware Naivasha twethere ndereba ũngĩ tukũbute unaona ninge niona kawira ni gakwaga ngari yo yagũithirio niki ni maguru ma bathi maguru ma ngari rathi long distance lamini matiagirire gukona bano ici ikoragwo cia ndoro to ni tuma maguru mahiũ ndigwa ni magambaga ko bathi no no ritoe wothe ri na maguru ni mahiũhire ri yakinya kona-inĩ ya Nturĩrĩ ri akinya Mburĩki na ne kona arahũra ri witi yothe ya bathi ũgithĩ ndiakomera kũgũrũ gũkũ kwa mbere gũtikũ bust kwa bust ri ithie rĩera-inĩ igaragare haya mukauga atiriri bathi citũ twakaga ũru ciagĩrĩire gwĩkĩrwo chuma nyingĩ nigetha yagwa ndigeka kayagĩrĩire kũgwa ungirora bathi cia mũrĩmo githĩ ici ciothe ri nĩ igwaga no ithui nikio tuli namba 4 thĩinĩ wa Africa India nĩyo leading na accident igacokererwo ni China igacokererwo ni Brazil tarora mabũrũri macio wone marĩ na tũmĩtugo tũtũ twitũ twa carelessness no wathie Germany na nĩo mena ngari iria nyingĩ biũ they are very strict na ndito na cia goro they are very strict ati ona ngari ĩngĩkwamba barabara ũguo ndingĩnina ndagĩka 10 hingĩte obstruction no inyuĩ mũkaga mũingĩrĩte turera thutha ikarĩte hau ndimathio arakora turere rungi barabara Kenya bigĩ twanangaga na traffic road traffic after corruption mbeca iria ingĩ ciũraga cia bara nĩ ngari nĩ thũkire ĩkĩrĩte jamu ya mathaa matatũ tindio mũkanyua maguta na mahitia mangĩ maingĩ tarĩu ndĩronire undu urandakaria atiriri mwahinga Thika Road kiroko tondu kwina muvira hwaini uhusiano wa muvira na barabara ciokira ndereva uma akinye na mathaa meri ahuthira mathaa 5 ri anoga atia ona ni agũkinyia ngari yo kuria guthiaga tondu mahitia maitu ni mekagirwo wabici ni mundu wikarire giti no arakira mundu uri in motion twagirire consultancy nene muno riu twambe turia rais ati Kenya ni logistical
the transport and communication tondu Kenya niwe savaga mabũrũri ma Eastern Africa na ne population ya andũ milioni 300 ni ithuĩ tũmasafirishagira irio na ithuĩ tũmasafirishagira indo iria ingĩ ciothe marenda so ithuĩ tũrĩ victim ya gũkorwo twĩna biacara nene mũno ya usafirishaji kuma port ya Mombasa utwara hinterland gũkũ thĩinĩ Uganda, Congo, Sudan no na ithuĩ tũrĩagwo nĩ biacara ĩno nene ũguo atĩ nĩ hathara andũ 15,000 thĩinĩ wa mĩaka 10 nĩ andũ 150,000 nĩguo yes taiga andũ 15,000 andũ arĩa mararĩ Kasarani rĩ marĩ ngiri 20 rĩ ta imagine magĩkua o mwaka na mangĩkwĩra Kasarani iringa rĩmwe rĩ tũngĩmona Africa yothe tiguo yes no aya tondũ nĩ andũ ngiri 3 marakua kahora na o mũndũ akua hena faida ũngĩakua hena faida ũngĩakua actually ona no twambĩrĩrie ku market road carnage ituike biashara rĩu openly ona TV igatangathaga fanyeni ajali mingi tupate pesa mingi mimi nishuo na mwasha rĩrĩa muga hii kuharite gutire na ũndũ ki barabara ĩno ĩterega kũgua ngari ĩtondũ ũra expect agi ũhoro wa reality ũhoro wa kwara ni twethe solution na solution number 1 ni guthomithia ciana ngari nigetha ta rĩu ndaugaga atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa mĩcuki ũkire na rules icio rĩ ciana iria ciarĩ grade 1 hĩndĩ wa kiuka na rules icio rĩ iria kĩrĩkirie form 4 tennis tiguo nĩ mĩaka ta 15 mĩthiru kuma hĩndĩ ya sheria icio koguo rĩ arĩa othe mangĩrĩkĩtie form 4 kuma mĩaka ĩyo ya 8 na form 4 ito nĩ mĩaka 7 na ngĩna ti mĩaka 11 yes harĩ mĩaka ĩyo yothe githĩ tũtingĩgĩthomithĩtie andũ arĩa othe mangĩrĩ barabara ngari sure no nĩ twĩkaga ũguo acha so barabara citũ rĩ no itũragaga ni kwenda gwitũ ta bũrũri tũngĩenda kũnina rĩ ni consultancy ya andũ arĩa moĩ transport ta ithuĩ mangĩikara thĩ mbere tuvuje NTSA na tuingate andũ ciothe no ni NTSA makĩrũa na traffic police nginya Uhuru akĩmagirania yes akamaruta barabara akamera matangaragia ngari ĩgathiĩ gĩka accident mamĩtengeretie ndio mageka accident matengeretie ngari ata nĩ mareka chasing ile ya kule America mwaruta ku tutithondeke ona tutikieherie traffic police barabara tutigire NTSA na sheria very tough ati ngari eka accident NTSA niyo ĩrĩrĩhaga hena accident irekĩkĩte US ndikani kudrathomaga Kenya kana gomio na tukirĩkĩrĩria ndiona yarutirwo mawatho maritũ mũno tindio ndiona yarutirwo mawatho maritũ mũno yes I wish no ndemiona when wonaga mũthigari wa kũrĩa US arĩ kuiga kando nuruona orane oka 50 acha halafu kũrĩa na nĩũrekagĩrwo ũngĩonekana tuma ignorance nĩragwo warning thiĩ na mbere gũkũ gwitũ ni is kind environment not yet achieved na no nginya ni rimwe mũndũ gwitũ president yarĩ deputy nĩtwaikarire thĩ nake kũrĩa Karen 2021 na topic yakwa yarĩ yo ũrĩa presidency igatuĩka very serious kunina road carnage waririkana Kibaki augĩte passenger magiragie borithi kuoya hongo na igitiga mieri iganona niguo kwagĩrĩire ati passenger nene ngari cia mĩrigo nĩo magĩrĩire gũ safeguard safety mũno na kũgirĩrĩria corruption no matihotaga tondũ warĩria mũthigari ũru agũgũtwarĩra jaji na jaji akuohe uri kwĩgirĩrĩria githiti ũkĩrĩhe itagwo local fine ndakwĩra itagwo hongo itagwo local fine thino nĩ ũgathira rĩrĩa tũkenda ũthire rĩrĩa tũkenda kũnina biacara ya ikuũ na injuries barabara rĩ ona ndũtikani na mieri 5 utacenjetie kuri hindi kũngĩkinya ũiguage barabara cia Kenya ciũragĩte o andũ 200 yes
tũngĩenda no rĩu nayo biacara ĩno ya 14,800 rĩ ĩkuma kũ rĩu kuo nĩ biacara tũrutaga na ikuũ na injuries na hongo na gũkorwo twĩna advantage ya gũkorwo na port njega mũno ya Mombasa ya gũserve Eastern Africa na twĩna airport njega mũno gwĩtwo JKA kuo nĩ ithuĩ tũsavaga andũ arĩa aingĩ mũno na means of transport no na ithuĩ tukaa na thuraku iria tugire iria gaikirangana kiranganaga na thuraku itigitihanagia nicio ikurangana guthira iguru wa each other itaratihania ithuĩ ngari citu ni kwa gutihania no no waiguo na ithuĩ tutiuguo ta motor vehicle is very unfortunate. Njitekire turigiria hau ni njire tukugea na ikereka ringi ria guthie tuhinyitie nigetha twire hasa andu atariwo corrupt abunge atuge mamukira corruption ni maramukira hongo ndungu nigetha mahitukie mawatho tutinerwo wega no uramahe no ni turagicireria tandu aya niyo turenda mathondeke mawatho magireguli tondu ni gukiri traffic act transport act cikuna ndu kuri undu cingiberegenywo na ciuria atiriri one twakirwo speed lights speed bumps twakirwo bumps twakirwo muforithi barabara twakirwo road block na twacoka twakirwo gitawa kingirio ni kiramurika mundu na gika capture details. We are spending so much money trying to solve a problem that will end up not solved no hembo ndo athukumire na gwikira nyamu icio ciothe tukigeria go solve bad attitude yes bad behavior bad behavior ndirabatara maundu maingi rabatara discipline yes either way kuma kuri munene na ndereba ndugakora mbeca icio ciothe no cihuthike gwa kabara na hari koro icio irogotagwo 50 icio thia gwa kabara au mbeca cia gwa round about iyo ya Githumo iraubire ku ndiria yuririe kiuria iraumire hari andu aya marakuire yes yeni ndereva ucio ri tareke twambe tuyurio ndagika mwe turiki ndereva ucio no ko oete bathi yo thakenda cio tuku akamirurumia agathia koya andu acio akamatwara kuria maguthiaga agatinda nogete tondu ndagikoma tiguo yes tondu maranegena aria maroka bathi ni maramunegenera agacoka riu ningi amainukie amatware nginya muci acokie bathi kugu no kwari icokia rikania na bathi yo thakenda cio tuku 24 hours na tumanaganagia matarama macio yathire ko na hindu yambire kuigirira gwetha ha gukoma nyeki-ini ona kuu ari atucarithiria aikire barabe yo mbere ni akurite can you imagine uramuhika oke mbere ni mu health status yake haya license yaku kari hando yandikitwo health status yaku utiri number 2 muramuhika oke amukuwe nyu mukome mumutige ari wiki arakoba oi ma thongorigeria hau na ngimuno makiria tuli arehe tabarira icio tuo cia gukunora na gukuhegia ta riu ni twamenya ukingira bathi ya cukuru goku ate mwathi handu ukamenyaga you are no longer safe tondu ni kuinsuite hana mugithi wa reri na gudure insurance you are on your own onyo thank you tuhe namba ya thimu nigetha mundu ngena kwaria nawe akuhure Chitago Kariuki wa Kimiti engineer 0727 068 453 0727 068 453. All right. Thank you. Tukurekeria hau nguhe namba cia kure gwa Express Terrazzo Center niyo marugamirire tabarire eno namba cio ni 0798333000 0798333000 na kukuria mwana wa Malindi Mali Pwani haria barabara-ini urorete maraba project yena raithi muno makiria despite ya kwehutitie rami turendia thogora wa 250 cash uri na meri 3 na guo installment 300 uri na meri ena deposit ni 100 and of course thogora option inclusive of title deed na bacia thimu irio gwitia mafu na cio ni 0798008008 kana 0720203721 iyo ni asiyo Mr. Maina ugekienda gapuroti hau na ngwirire ndukoe kamwe kana twiri ha ni highway-ini hoya kanyamu kanene nene kana kaigaingi nigetha uhote gwika undu munene. God bless you so much, bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana
kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.